Nĩguo gũkinyanĩria na kũgacĩrithia mũtaratara ũyũ wa CBC, thirikari kũhĩtũkĩra Ministry ya Gĩthomo yugĩte nĩ yũkĩte na mũtaratara mwerũ na ũrĩa ũrĩtũmĩkaga gũkinyanĩria maũndũ mothe ma CBE rungu rwa mũtambo ũmwe wa kĩrĩu. Julius Bitok nĩ mwandĩki mũkaru Ministry-inĩ ya Gĩthomo. Soon and very soon, all the entire education ecosystem will be under one digital platform, so that whatever thing you need to know in education, just at the click of the button, you can know the status of the results of your student, and you can know everything going on in the education sector. Bitok oho akiuga thirikari nĩ ĩrahotire gũtwara ciana milioni 1 cia grade ya 10 kuma grade ya 9 na kũhe kanya ciana iria irendaga gũcenjia mũtaratara wa kĩgerio wa pathway oro ũndũ ũmwe na gũcenjia thukuru ĩrĩa mũrutwo arendaga. This country, we have been able to place 1.1 million learners transiting from junior school to senior school. We have given them an opportunity for the first time also to do their vast revision. For those who didn't like their pathways, we give them an opportunity. They have revised the first time, and we have given them also a second chance. Gũkĩrĩ ũguo, Minister wa Gĩthomo Julius Migosi akiuga thirikari nĩ yandĩkĩte makĩria ma arutani 100,000 na kũrĩa 24,000 marandĩkirwo mwaka mũhĩtũku wa 2025. The government has employed a record 100,000 teachers since 2023, with 24,000 of these teachers recruited this year. Oho akiuga thirikari nĩ ĩhotete gwaka irathi 23,000 bũrũri-inĩ nĩguo kũhotithia mũtaratara ũyũ gũkinyanĩra, na kũrĩa eranĩire mwaka ũyũ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩgĩaka rabu 1,600 thukuru-inĩ itiganĩte mwaka ũyũ. We built a record 23,000 classrooms across the country to support the transition of the first grade 9 cohort. This year, we will construct a total of 1,600 laboratories in various senior schools in order to support practical learning. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi.